Akiaria hindi ya mucemanio wa o mwaka wa Society ya IFAM, Mwaura ni augite Kenya ina uhoti wa gukuria irio nyingi makiria cia kurio na kwendia nja ya bururi. Oho, ni ahinyiriirie arimi matikaneane migunda ona magiakaga nyumba cia gukomborithia, akiuga ati urimi niguo munyiginyigi wa utonga wa bururi. Na rĩrĩa andũ meka maũndũ marĩa mekagwo nĩ Society ĩyo, makĩria rĩu Society itũ tondũ wĩra witũ nĩ gũsolve mathĩna ma irio cia kũrĩa marĩa tũrarũa namo nĩ ũndũ wa ng'aragu na gũkĩria mĩgũnda ĩrĩa ĩkomete. Andũ arĩa marĩmaga nĩ makomete nĩ ũndũ wa kwaga hinya kana kwaga mbeca kana kwaga maarifa kana kũrigwo nĩ kĩmangĩrĩma matware thoko iria njega. Kũgeria kũmokĩria ũcio ti wĩra mũhũthũ na nĩ ũrabatara cooperation ya nginyagia members na nginya non members moke maingĩre thĩinĩ wa IFAM tũhote kũrũa na thĩna ũyũ wa wagi wa irio. Mwaura ni athiĩte na mbere na kuuga ati Society ĩno ĩrĩ na amemba 300 na anyiti itemi 600, itanya rĩao arĩ gũkinyia memba 10,000. Kahinda-inĩ o kau ni augĩte amemba a Society ĩno ni mahetũkĩtie kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 400 cia kwandandũra ũrĩmi wa ũkĩ na maguta ma mbarĩki. Mũbango ũyũ wa mwanya utanyĩte kũgũra mĩgũnda mwena wa Malindi, akiuga ati ni ĩgũteithia kũrũa na wagi wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaka ũcio ũrarĩ mwaka witũ wa mbere, no rĩu members nĩ matũhĩtũkĩria budget ya mbeca nyingĩ cingĩtũma gũtũhota tuoperate ũrĩa tũrenda. Tũrenda kũgũra mĩgũnda mĩingĩ kũrĩa mwena wa Malindi, ĩrĩa nĩ tũgũcoka twake greenhouses, tũkorwo tũkĩrĩma njũkĩ, tũkorwo tũkĩrĩma kĩndũ gĩtagwo sunflower. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Waweru. Just to put here, I consider